Nĩ mĩhang'o ya wĩkĩri wa maramu barabara-inĩ ya kilomita 20 kuma mwena wa Kĩrigũ gũthiĩ Kĩandaĩ wadi-inĩ ya Baragwi, Gĩcũgũ, na ĩrĩa ĩkoretwo ĩrĩ gĩtango kũrĩ aikari kuona atĩ matirahotaga kumĩria magetha mao, ũndũ ũrĩa ũraritũhagia ũkui mwena ũyũ. Njĩra-inĩ ikoretwo ithũku mũno, igacoka igakorwo rĩu mweci nĩ tũmwaragĩre tũramũbũrĩra thimũ tũramwĩra mweci gũkũ tondũ nĩ tũkĩũĩ kũ njĩra cingĩ na cingĩ rĩu ira tũkorwa tũĩ nĩ wabatiĩ gũkorwo akĩruta wĩra ũcio tũkaria nake tũkamwĩra ndũgũkira kũu ũguo nĩ kũthũkire. MCA wa wadi ĩno ya Baragwi David Mathenge augĩte atĩ thirikari nene ĩigwĩte kĩrĩro kĩa aikari na nĩkĩo waki wa barabara ici cia matũra maya cithiĩte na mbere na guoko, gũkũ akiuga atĩ nĩ kũhũthia ũkui mwena ũyũ. Barabara ĩno ya kuma Kĩrigũ gũka Mũbondokia kũthi Kĩandaĩ, kũthi Kagongo kũthi Kĩanyaga, na ĩrĩa ĩngĩ ya kuma bara Kaboyo kũthi Kĩamwathi, ĩthi Mũnyororo, ĩthi umĩre bara Kagongo, na nginya kuma bara ota supply kumĩra bara Kĩanyaga nĩ cirĩmĩtwo ciothe barabara ici. Ongereire atĩ waki wa barabara ĩno warĩka nĩ ũgũkorwo ũgĩteithia kumĩria magetha kuma mĩgũnda-inĩ, kuona atĩ aikari aingĩ mwena ũyũ nĩ arĩmi. Barabara tũtikathondeke maramu ũmũthĩ tondũ barabara ĩno nĩ twĩkĩrĩte kĩmbũndi kĩnene mũno bara Kĩrigũ. Gĩakuga kwĩna contractor acindire tenda ĩno na nĩndirikana arĩa twarĩ na PS Maringa twathiũrũrũkire njĩra ici ciothe cia Baragwi na ndĩna njĩra ithathatũ iria ciagĩrĩirwo gũkorwo cigĩkĩrwo rami na barabara icu nĩ kilomita makĩria ma kilomita 20 iria ciagĩrĩirwo gwĩkĩrwo rami. Aikari mwena ũyũ nĩ makenereire waki ũyũ, gũkũ makiuga atĩ kwa ihinda iraya makoretwo thĩna-inĩ mũnene makĩria rĩrĩa kwaura, kuona atĩ barabara ĩno ndĩngĩgereka. Na nĩ twakena mũno especially atũri a mwena ũyũ witũ, tondũ ona ngĩtwara mwana thibitarĩ ndagwĩte bau bakĩbũtĩ na bikibiki tondũ bararĩ na tũmarima. Mũndũ angĩrwarire rĩrĩ nĩ thĩna wa mũthemba tondũ rĩu no ngawiru mbaru yarĩ twara andũ kũ thibitarĩ no rĩu maũndũ mathiĩte magĩrĩte marũngarĩte. Oho morĩtie thirikari kũmakuatha na kũmĩkĩrĩra na mĩbarabara-inĩ ĩno, kuona atĩ yarĩ ĩmwe yahĩtũkĩtwo nĩ thirikari hĩtũku ya Jubilee. Kuthondekwa kwa barabara ici kundeithia nĩ ũndũ tarĩu tũngĩbota gwĩkĩrwo rami nĩ ngũbota kũruta indo nyingĩ ciakwa cia mũgũnda ona cia andũ amangĩ nĩ mekũbota kũruta indo nyingĩ. Handũ-inĩ ha Kameme TV njĩtagwo Wanjikũ wa Kagwa-inĩ.